Aikari a matũũra ma Ngaremara, Burata na Oldonyiro na Kina kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mambĩtie kwamũkĩra umithio thoko-inĩ ya ũkĩ na thamaki thutha wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ na thamaki, ĩno arĩ njĩra ya kuongerera kĩrĩa monaga ũrĩithia-inĩ wa mahiũ. Na tunashukuru sana serikali yetu sababu ametusaidia hata mafunzo hiyo ni msaidizi vile alitufunza sisi kutunga tukiwa group tumesaidika. Wakikuwa wanataka mboga wanatoa pale, wanafaidika naye. Sehemu za Burati ni vile vile wanakuwa na pond zao, wakundi akina mama wako karibu watu karibu tano sehemu za Burati na pale. Thirikari ya kaunti ya Isiolo o hamwe na rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ WFP nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuonereria aikari njĩra ingĩ cia ũrĩmi nĩgetha makona gwa kũhũgũkĩra rĩrĩa mahiũ mao mahutio nĩ ng'aragu. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos makĩria ma arĩmi 200 a thamaki nĩ mateithĩkĩte na tũthamaki twana, maratathi ma kwara ndemu na neti cia kũgirĩrĩria indo iria cirĩaga thamaki kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu nduthi 8 nĩ cihetwo abithaa a kũrũgamĩrĩra ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ. Wewe jukumu lako ukiona shida yoyote ni kuhakikisha ya kwamba unajua extension staff wako kwa jina na uko na nambari yake ya simu pia, so that ukimuhitaji anafanya nini, anafika kwa haraka. Our own lakes tunachimba hizo ponds na tunaweka samaki, na kwa sababu ya kufundishwa haya mambo na our extension officers wengi have taken up fish farming as a business. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado aikari onao nĩ mahetwo indo cia kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ gũkũ makĩonio gwĩthondekera ndemu nini kwao mĩciĩ-inĩ cia gũkũrĩria thamaki. Tũrĩ na mũnyaka nĩ ũndũ nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kũmenya gũtega maĩ, maĩ marĩa tũkũhota kuona mbura yaura tũtirate maĩ macio makahota kũhũthĩrĩka. Rĩu ningĩ twarĩma na thamaki, twarĩma maĩ macio ma thamaki nĩ tũrĩhotaga kũruta hau tũgatwara irrigation ingĩ tũkahota kũrĩma maĩ macio mena bataraitha kana mena kĩrĩa kiumĩte he thamaki. Arĩmi 50 nĩo mateithĩkĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa aingĩ a aikari menyitagĩrĩra ũrĩmi-inĩ wa mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.